Guthina mbere na kwirorera Inoro TV twakorwo na tafarira njega muno ya wigithia Njoroge wa Githĩnji Moima na Benson Munana wa Fahari Homes. Nĩ hinda rĩega rĩu rĩa kwaria ndeto ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria. Na thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna mheshimiwa Betty Maina, mũmbunge wa gũthurwo kaunti yothe ya Murang'a, mamwĩtaga Betty Esawa. Twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũrore ũteti ũrĩa gariũra atĩa, gũikaire atĩa maũndũ-inĩ megiĩ ũteti na ũtongoria bũrũri-inĩ. Na ngwĩciria tũgũbatara maĩ maingĩ thĩinĩ wa studio, maĩ moke kwa wĩingĩ. Mheshimiwa Betty Maina, Betty Esawa, good morning. Good morning. Kwana tia rushine. Gutire na kauru. Kuna thayo. Kuna thayo. How is my brother Mheshimiwa Eric Wamubi? Nĩ mwega mũno, Ngai no amumenyereire na akamuhitha harĩa thu citangĩmuona. Mko sawa? Tuko sawa kabisa. Murang'a iko aje? Murang'a nĩ njega mũno. Na maũndũ mothe mathiĩte wega na njokeria andũ a Murang'a ngatho tondũ kwĩ mũndũ no ngoro rathikĩrĩria rĩa mbere tondũ no mathire baroti-inĩ makĩhe kura. Nĩ tũkoretwo twĩna tũmathĩna tũnini. Nĩ ndĩronete last week kũrarĩ na maandamano manene kũrĩa mwena wa Kahatia Mĩthambo Tea Factory. Farmers magi protest matinarĩ hau macani mao kũringana na ũrĩa marendaga. Koguo nĩ tũronete maandamano macio na tũrakĩarĩria factory management ya factory tũrakĩmera mabe arrive to an amicable solution. Tondũ rĩmwe mwaki mũndũ etagĩrĩra one wahora ũgathi nĩgetha ũkarĩria arĩmi maninĩte matukũya. Tũrarĩ ona kaũndũ kau kũndũ gwĩtagwo Mathioya Kaguno, arĩmi a kahũa marehete maandamano manene mũno nĩ ũndũ wa management na no twahotire gũthiĩ kũmateithia kũresolve. Koguo Murang'a nĩ kwega na no tũrathiĩ na mbere na kũrutĩra andũ wĩra na ũngĩambĩrĩria na kũni congratulate poll iria ciumĩte cia kambuni ithatũ citiganĩte. Nĩ niĩ ngoretwo ndĩ the leading woman rep in terms of development, mũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa ngafu wega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo ndũkĩambĩrĩrie na congratulations nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na mũcemanio na kĩrĩa ndũkĩambio ni congratulate nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na interview ĩno. Congratulations Mheshimiwa Betty, nĩ gũgĩkorwo ũgĩtongoretie ũhũthĩri-inĩ wa ngafu. Ũmĩhũthĩrĩte na atĩa na atĩa? Tũkoretwo twĩna program cia mĩthemba mĩingĩ. Program ya mbere ĩrĩa thaa ici nĩyo ĩrarĩa mũno nĩ ya mĩatũ ya njũkĩ tondũ nĩ tũrageria ku advance ũhoro wa apiculture, ũhoro wa njũkĩ na benefit cia ũkĩ na njũkĩ benefit to ũkĩ tu, kwĩ indo nyingĩ mũno cikoragwo ũkĩ-inĩ ci benefits. Nĩ tũkoretwo na nĩ mũĩ wakendia ũkĩ wa nyumu mũciĩ nĩ ndawa na wendio nĩ ũkũrehe mbeca. Nĩ tũkoretwo tũgĩũkĩria ikundi cia atumia na mbeca mataracokia. Tũgakorwo nĩ tũracokanĩrĩria ikundi cia atumia na cia mbeũ njĩthĩ na cia andũ a mawathe tũkamahe mbeca mataracokia, no mbeca icio tũkoragwo tũkĩ ũrĩa megũthiĩ gũkĩria ikundi ciao na cia kwĩyonjorithia no ti cia gwĩka maũndũ mao personal. Nĩ tũkoretwo tũkĩririkana akũrũ aitũ na mĩrĩngĩti na mũndũ no arigwo mĩrĩngĩti nĩkĩ. Murang'a kũndũ kũmwe nĩ kũrĩ heho mũno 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 mũno, koguo nĩ tũkoretwo tũgĩtwarĩra akũrũ aitũ mĩrĩngĩti nĩ maumagĩra in big numbers kana in large numbers, koguo kuonania at the demand is so high. Nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩra andũ na basari, nĩ tũkoretwo tũkĩthomithia andũ ta kũrĩa Mĩchuki, nĩ tũthiaga tũgathomithia andũ short courses. Nĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ maingĩ mũno, kũhe ikundi hema, gũkorwo nĩ tũramahe itĩ tondũ nĩ macio maũndũ nĩmo manyitagĩrĩra atumia na tũgĩka maũndũ macio mothe nĩ tũkoragwo tũkĩ advocate ũhoro wa togetherness nĩgetha tũkahota kweradicate mathĩna marĩa me society-inĩ me hamwe ta atumia. Thengi na maũndũ macio mega. Na maũndũ maya ũrekana mbeca cigana iria ũheagwo kĩgĩna kĩa ngafu? Kĩgĩna kĩa ngafu nyambe njuge mũmbunge wa constituency akĩheo around 180 million in one constituency ni heagwo milioni 7. Koguo kĩgĩna gĩako ona tiga nĩ hĩndĩ tũrongereirwo rĩ ndĩrakinya 54 million rĩ thĩinĩ wa constituency 7 cia Murang'a heagwo 54 million per year. Koguo ingĩka koragwo njĩkĩte ithabu rĩakwa atĩ per ward koragwo hetwo 1.5 ũtarutĩte magoti 1.5 million per ward. Koguo na MCA uhetwo ni governor ward fund ena mbeca nyingĩ kũngira no cio mũndũ ageragia kwĩvanga nacio na rĩrĩa wona ta cia kundera ukageria kwaria na arateria tatu kana ukageria ku reach out to government institution. Tarĩu nĩ tũracaririe thukuru wa Njora secondary mbeca kuma Ministry Education, nĩ tũracaririe PK secondary mbeca
macegesha o thukuru turamicariria milioni 5 ni tuhota kuthia an extra mile tukahota kumacariria na kumatapira opportunities in government na tukario na well wishers tumateithia arateria tatu nita atatu nita kama wakangethe tondu wi murata wakwa thaici unginengera ciringi 1000 ngoro nguthiaga Murang'a ningiagura mahiga ma kamero nigetha kamero ko njari mucemanio kinuthire ni ndimurata witagwo Ndindinyoro ni ndimwaragiria ngamura mwecimu ndathi gwaku kahatia na taria mwico ndirari kahatia ni anjikiriire ciringi 200 nigetha hoto gukorwo ngikinyithia maundu maria ndireka ni ndimurata wakwa ungi witagwo Amumbi no njoe waretini yake ciringi 10,000 njongerere ngari yakwa maguta nigetha ihote kukinyithia kuria Murang'a mbeca cia mwecimu wa Amumbi ndimuhoe ciake cia muhuko 10,000 cia maguta ma ngari arata ningi kugo ndauga atiri arata ningi arata thirikari ni ningi ona taru nguhe example he kairi tukanyititwo kia hinya na gagakururio barabara gakuma gutu gagakorwo gakomete thibitari gaikaikara gakihurukio ni mwathani hau nini ndathire ngiariria president akihe 1.5 billion tukihota kurihira mwana ucio na president ni party arata ningi ona amure utareciria ni arata no arata good thank you nejwe andu a Murang'a muna ciuria mukwenda kuria mwecimu wa Betty ni cioke mutambo wa SMS we haha 22488 nigetha riu tume ici twambe tuthie cia bururi mwecimu wari kaira andu a Murang'a makuritie ri utanjira atiriri maundu maya ma kuheana miatu kuheana mbeca kuri ikundi kugurira kurwa itumirengeti na basari ni mungi ukoragwo kwirite ogwo kana we tuaga itua ugo niguo gwika wita mubunge wao one rira tuthite na gukumacinanire ni thiaga tariu he hindi ndirathiaga gutwarira ikundi cia tumia mbeca nie ndita woman rep mbeca iria ngoragwo ngiheo ri ni cikoragwo ci defined maundu maria gwika ni kuri cia women economic empowerment icio ni iria thiaga ngahe ikundi ceki no nginya ngoro evaluate uria gikundi gikaga tondu ni tukoragwo twina definition ya gikundi kire turateithia membership magero gukorwo mari andu igana na undu uria mareka tondu nie heaga ikundi iria cireka maundu maria metago income generating ndiheaga ikundi ati marathi gucerera aciari na ti ati ndihete kiria muoroto wa gucerera aciari gitio no ndingimuhe muthie kamweretho heaga ikundi iria mareka kaundu karia getagwo table banking kamenya mutumia wendagia mboga ni guthi akombe ngiri ciake 10 hau athie ahote kuongerera capital yake so ni turi mbeca icio defined hau wega ni twikaga civic education tugakorwo ni turariria atumia na turoraga maundu maria mara happen kwa ihinda riu tariu he hindi kurari na uhoro wa gender based violence muno mugakorwo the topic of that moment ni gender based violence mukarora mungiukiria atia ugathie kundu keroni athuri na riria uri ukari uri turehera miti ya mikorobia niguo ugathie ukaheana mirigiti 10 na mbeca ciaku ukaigwa riu andu ni maretie mirigiti ukamenya the need ya mirigiti iguru ugo he maundu maingi matukaidaga ona mutungatiri gukwira atiriria ugoka gwako kanitha ri ukarehera andu 10 kana andu 5 ndina hurutia kana request iria ciroka gwako office nicio cihotaga gutu they help us to gauge maundu maria marathungura andu good thank you riu reke tuke hari Deto mwecimu wa Betty Njeri wa Maina no wari Nyahururu rere kwagia na Nyahururu declaration ndathiete ku muno gweka ate ndathiete ku Nyahururu wa mbere tungito gikaro kia bunge ni thiaga okay no amwitete we menya ni ndari mwite ona ni ndetanaga okay koguo hau wambe menya ndietiro ni gwitana ndetanaga ni ndari Nyahururu ona ni ndari bisaini na kama uniyo higa waguka kuga haha ndari Nyahururu ndiari Nyahururu ndiari asa ni ndari Nyahururu ni maundu mariku mwaririe Nyahururu maundu maria tweririe Nyahururu tondu mari matongorie no ni ugukenda gukimenya maigana ona ri ni twariririe uhoro wa project citu na tukiaririria uhoro wa project citu uria cikoretwo cithutha projects taireko na project citu ni kugate project citu ya mbere ni ta barabara ya Mau iria hutitie kaunti cigana ona cia Kirima ni hutitie Kiambu ikahutia Murang'a ikahutia Nyandarua na ikahutia Nyeri ni twariririe barabara iria twariririe muno ri ni iria cira interconnecting counties ni rahutia county no nikahutia county no ngi nikahutia kana ni rahutia constituency cigana uguo Takeno Marwa ni rona ni rahutia Murang'a igathi kahutia Kirinyaga igathi kahutia Nyeri igathi all the way uguo kina Marwa ukona ni rahutia county cigana ona ni twathire na reke ngure kama uri rimwe mwendaga gu pick irio sitima na sube kana ni cirurire sube no mutinenda kwamba kuona ingredient ici ciothe mutige kuriganagiro ni nyanya ciuma iruga-ini riu mutige kuriganagiro ni karoti ciuma stew-ini iyo na mutige kuriganagiro ni maundu maria mangi mwathire mukireduce mucemanio munene twekire tu
the link between the national government and the MPs. Uyu no uri tulinkaga to the executive. How no homonire mukirigano na maundu maya mage mothe mari statement ini na todo statement iyo ne athomiro ngimi thaka hari ari no ne maundu maria maitu twariririe kama ureke ngwire taturekirie projects na iriko twambire tukiariririe horo wa project ici cia barabara tukianjiriria project ici tu cia mai na cia kahua na cia thoko tugicoka tukiaririria uhoro wa kahua gaitu na mashani maitu todo icio nicio cirathumbura mwananchi na hau niho ciringi yake iratuika affected directly. Wero cio githe ndure mundu uri ohetwo aurute. Wero cio ni uri mundu uri ohetwo arute. Wetagwo deputy president. Wetagwo deputy president Rigathi wa Gachagua. Na nguri atirire ona uhoro wa kuhurana na njohi. Kugucokeria kiuria kiu njugi atirire. Ndakura ni turari na maandamano mado akahua. Maradamanaga ni wira kuruto kana ni wira kwaga kuruto. Cokia kiu umuthi ona nini gukuria ciuria. Acha. Maradamanaga niki ni uria kurari kwega kana gutarari kwega. Mekonjira. No cokia kiu atumia akuru magithie kwandamana barabara ri maradamana ni uria maundu memega kana ni uria maundu matari mega. Of course mundu angiandamana emukenu. Emukenu koguo ti mukenu. Koguo hena gap wira-ini wake ti murute. Ndakwira kurari na maandamano Githambo Tea Factory. Mama Shani maradamanaga ni uria mari ari hewega ni uria mari akenu kana maandamanaga ni uria mari go mahinyiririo. Cokia kiuria kiu. Ndige cokia. Niwe ndiroria. Acha. Cokia tondu na wewe mwe Kenya ri cokia kiuria kiu. Mwiroreri ni ekojera. Mwiroreri uria urenji ndorera haha ri. Murimi wa kahua ni aramenya atiriri arimi ngi akahua ni maranegena. Arimi a macani ni maramenya atiriri ni maranegena ni uria thogoro uria marari. Makimathura ri mwamerete atia. Mwamerete atiriri tone ndari kamwe ka campaign uria magekira mbeca muhuko uria kahwa gakarihwo wega na macani makarihwo wega na uria maundu mao makarorwo na maica mao moke wega no ithenya-ini ria mone macio ri inyua atongoria kiria mureka ri no gukimana no kuhurana ta mwathuritwo ni muingi umukarwe no muingi wa muthurite nigetha uthondekerwo urimi wao tebuka mo nyambe gucokeria muruwaga niki tebu gucokerie itanorie turuwaga niki tondu mathano me handu hamwe turuwaga ni tondu hariri mathano me handu hamwe ri matiagaga gukungurania turuwaga ni tondu hariri tucamanitie andu mena meciria menotiganu na turuwaga ni riri ni tondu wakira muhaka wako kana ndakira muhaka waku ri wina liberty yaku gani urahinyiririo koguo ri rimwe tikurwa ni mundu mukoro gwakiuga ni ndirahinyiririo kana mundu uri urauga ni ndirahinyiririo agakorwo ni urahinyaniria tebu gucokia kama tondu wori kiuria kiega wori uhoro wa kahua ndakuria ciuria wari mu ni gucokia haha he mundu heto wira wa kahua no wanjuria kiuria kigwega ndakwira kwina maandamano maingi andu marayumiritie bara gucokia gathoni uria maundu ma kahua mathiete wega ri kara kunegena ni tondu uria mahinyiririe mundu ni kura mwaremetwo ndikuga ni kure mwaremetwo no kugate ndikuga ni kure mwaremetwo tondu wariri mwana ndo angiciarwo umuthi na njiririe gutembea kuga no ngoro process ini no tondu na ni ndeta muthure murangari ndina right ya kuteithiriria gu fast track maundu maria marathi na mbere ndingiuga ati murigo wothe wa kahua ne wake ati ngire thi esiva mal irresponsible muri abunge beti mwashimi wari muri abunge muthuretwo ni muingi mwacoka muiga mundu tari muthure ni muingi niwe mukuhuthira kinyanirie project cianyu na mutware kwe munene wa bururi atia tebugorie kama uhoro wa leadership gitigia cabinet secretary ri no akwa pointo kirugurwa gatifa na gukuria wega na kama uri mu ni mu politicize maundu tebugorie atiri wanjurie mundu tari muthure ni muingi cabinet secretary ni mundu muhewira ni president no heto wira ni muingi kogwa heto the powers ile cikoragwo cihetwo president akamwira with my powers ni ndakwira udutire wira ABCD na executive order 1 igakorwo yugite ati ni uririkane ministry ya interior ni yaheiro wira ya guteithagiriria coordination of national government programs and projects ukoordinataga programs cia thirikari koguo mundu uyu raheo wira tiga ni nyu murenda gu politicize maundu it is within the framework ya constitution kana framework ya thirikari urenda kurugama haha kama gu dismiss uge minister mugimo wa thirikari ndare na right ya kurutira muingi wira ena right tebu gucokerie kiuria kiu kwa tebu gucokerie kiuria kiu na gugucokerie ru tondu ni wenda twarie ndeto ciothe cigiro metha-ini ciothe turagira nginya cia kuhagurwo gucigirira metha-ini icio ona icio twajiriria nacio twarikie ici turoka icio twajiriria nacio ta ke twambe turikie cia Nyahururu
nĩ mwacemania abunge 48 kuma Kĩrĩma-inĩ na mwaria na moga mũrĩ hũthĩraga mũrango wa waziri Kindiki gũtwara maũndũ manyu gwĩ thirikari no mũtikũhũthĩra mũrango njĩra atĩrĩrĩ nĩ tugire nĩ tũkũhũthĩra mũrango ũyũ he handũ tugire tũtikũhũthĩra ũyũ no ũyũ asa Kamau cokia kĩũria gĩakwa no ũrĩa mũrango ra mwathie rĩ ngĩingĩra nĩ ndĩrĩhũthagĩra mũrango ũyũ he handũ waigua ndauga ndikahũthĩra ũrĩa tondũ deputy president ni deputy president wa bũrũri wothe na minister ni minister wa bũrũri wothe kũgera kwa deputy nĩkĩ tondũ warĩrĩ ũrĩa mwathurirwo hĩndĩ mwanake asa Kamau ũngĩthiĩ mũkawa-inĩ rĩ ũroraga kĩrĩa ũkũrĩa na kĩrĩa gĩkwagĩrĩra mwĩrĩ waku okay tareke ngũrikĩria kiuga njĩra reke ngũcokerie ũtananjũria yes ngũkwĩra atĩrĩrĩ Kamau rĩrĩa twakinyire tũkiuga nĩ tũkũruta wĩra na CS Kithure Kindiki nĩ tondũ nĩ created an environment conducive area abunge maraigua no mamũkinyire kana no mahote kwaranĩria area kwa deputy gũtarĩ kana area kwa deputy gũtarĩ okay thĩna wa deputy na inyuĩ nĩkĩ Kamau rĩ deputy president anyitĩrĩirwo nĩ andũ a media rĩ nĩ mũkoretwo mũkĩheana one sided story ũtegũtwĩkĩra hau beti media ndinauga Inoro ndauga media nĩ mũkoretwo mũkĩheana one sided story na njuge andũ arĩa othe makoretwo makĩheana one sided story mũkoretwo mũgĩtwara nĩkĩo ndagwĩta ũtherie nĩkĩ mũrorania atongoria Gĩkũyũ-inĩ na deputy president wakĩreka njũri ũkahe kahinda njoki nĩkĩo tũgũthikĩrĩirie mũthikĩrĩrie bara ya deputy president rĩ ndĩnanjĩrĩria nani yanjĩrĩrie na atongoria nini na tũtigahithe na njuge rĩu ũmũthĩ ndĩ ta mũtongoria nĩ tũreka Kenyans injustice na nĩ tũreka andũ a community itu injustice nĩ gũkoragwo mena one sided story matarĩ na rũgano mĩena yerĩ na kahinda nĩ gakinyu Kenyans mamenyema deputy president bara yake na atongoria ndĩnanjĩrĩria njatũkano ciake na president yanjĩrĩirie ona mũndũ ũrĩa wageragia ku mend the fences between the deputy president and young leaders nĩ president deputy president niwe werehereire bara na atongoria anini eterera ndarĩrie wa mbere rĩ twathura ũguo rĩ andũ nĩ marĩ na excitement cia kũmenya nĩkĩ kĩharũ gwĩkĩrĩtwo tiles gwakorwo mathukuru mekĩrĩtwo kabro na nĩkĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩtwo the first and the leading constituency atĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrĩtwo the leading constituency thĩinĩ wa Kenya in terms of development andũ makinyita makĩanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo peer to peer magathiĩ gũceraga kĩharũ magabundithio ta kĩrathi mũthenya mũgima ũhoro wa kũutilize CDF na ũrĩa mangĩka labor based handũ nigetha maka labor based contract no anyita rĩu hĩndĩ nĩ abunge marathiĩ kĩharũ abunge mathiĩ rĩ kama ingĩoka gũkũ tũkorwo twĩna show njega rĩ nĩngũkwĩra Kamau njata yaku nĩ cangararĩte na nĩ gũthiĩ hanene ndinakwĩra Inoro nĩ gũtuĩka yaku gũthiĩ hanene ndinakwĩra atĩ rũciũ nĩ ũgakorwo wĩikarĩire gĩtĩ kĩa Citizen kĩrĩa gĩkaragĩrwo nĩ Jeff Koinange koguo gũkwĩra nĩ wathiĩ hanene rĩ it should not be misinterpreted by anybody abunge mathiĩ makenerera Ndindi Nyoro rĩ na manjĩrĩria gũthiaga maũndũ-inĩ make rĩ agathiĩ ageka program ya kĩharũ masomo bora abunge magathiĩ kũmũnyitĩra makenete deputy president owe no wanjĩrĩirie kũiguaga ũru ngoro-inĩ atĩ abunge nĩ marauma Ndindi Nyoro eterera ngũtarĩrie na ũmũthĩ wĩtĩkĩre ngũtarĩrie ũrie ciũria watarĩrio deputy president athurwo rĩ akĩheo ndege yake nĩ president kana akĩheo ndege nĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga ya bũrũri president akoragwo na ndege igĩrĩ athiaga nacio cia jeshi rĩrĩa rĩu gũgĩikarĩra gĩtĩ kĩmwe Kamau rĩrĩa arathiĩ kũndũ na icũgũra arathiĩ Ndindi Nyoro rĩ abahe lift rĩ deputy president athiĩ gũkinyire mbere athiĩ to nginya akĩambũkĩre ageri agĩthiĩ kũmambũkĩra akona president nĩ acuka yocio Ndindi Nyoro yocio Kimani wa Icũng'wa akĩanjĩrĩria kũrũa nake himself akĩgĩa mentality andũ nĩ marokirio mũno na nĩ marenda gũtindĩkwo mũno no ndamenyaga atĩrĩrĩ o mũndũ wĩra-inĩ yake na reke ngũre Kamau tarĩu tũngiuga nĩ gũthiĩ Mũrang'a ũhe lift no ngorwo nĩ ngari yako yuma na gathĩna kana no ngorwo ndiuma na ngari mũndũ ũrĩa ũngĩ wona ngiuma ngari-inĩ yaku rĩ aigua wega aigua ũru na nĩ privilege ti kũngĩra niĩ ndaheo lift tondũ ndirĩ na ndege ya thirikari ĩngĩngua no weri uma na ndege ya thirikari ĩngĩgũkua makĩanjĩrĩria ngucanio hau aca onake agĩka ũguo rĩ arenda kuonia deputy wake atĩ no let me tell you something tondũ rĩngĩ tũrarĩ Nyĩrĩ president nĩ araheire lift na arokĩte ahete KJ lift rĩ ona deputy president nĩ akuaga andũ ndege-inĩ yake
Deputy President onake ana nguo ndege-inĩ yake. Deputy President ena ndege, tuge capacity ni andu kenda. Na thigari cia kimuni cithiite kumweterera arabatara thigari igiri. Atirira mahitia gukorwo ni akuire ambunge na atatu. Koguo ngoro president ni ahitagia ni gukua ona deputy president ni ahitagia ni gukua ake. No riri uri ungikorwo wi fair na ni ukenagio ni andu aya kana murathi mukiarangagia. Koguo thikiriria deputy president niwe wina record na muthakage clips icio akianjiriria kurua na atongoria nini. Anjiriria kurua na atongoria nini ri andu moe gukwaririe na kamera matiwe kuria wathiaga ofisi yake ri ukero wethi ugateithio ni Ndindi Nyoro. Matiwe kundu ka wanji kwathire ofisi yake ri akiingatwo agicokithio mbere ya gavana witu Kang'ata meroreire ka wanji kwathire akiingatwo. Wingata mutongoria ucio ri rucio ni akahota gukuka. No. Akiingatwo ni deputy president mwene ka wanji kuni aria ciaria Kang'ata ariho andu acio ni umukire magitwira ka wanji ku aingatirwo meroreire. Mundu agathiaga ofisi yake agakwira wendera kuonire murari na ngania umuthie na reke ngwire atiriri maundu maya mothe urona ri marario maundu manini uhoro wa anger management na uhoro wa kumenya guikarania na atongoria kama udiagirirwo guka guku njireira ndirakuonie ndina Njoroge wa Githiji coka kwi Njoroge wa Githiji ndi mutongoria nguthi na ngoro njuru muno koguo muona atongoria ni kuhurwo mahurirwo magithie maruturwo ritwo makira gututira munda haha vi aya nikyo murenda kuhagura deputy president nikyo murenda kurehe direct ya kumweheria ni gutire handu ndirenda kurehe direct ya kumweheria gatheti cio muthe iratwira signatures ni cireketie kuoyo signature 242 Mheshimiwa wa Betty Maina urocho raheano ni mubunge wetagwo Didmus Barasa kiuria giakwa kuriwe ni hino korwo rimwe wa andu ya 242 masainite deputy Inuke tathikiririe kama ngucokeria kiuria kiu wega wa mbere ri njugi atiriri ndakoria horeire Kawa ngocokeria ngwire atiriri ndagitio kingida wendo muingi process ya guthengia deputy president ndirari uhoro wa his excellency Rigathi wa Gachagua ndirari uhoro wa deputy president can be Betty Maina deputy president can kwa hinda riri ni Rigathi wa Gachagua no dashoka the process of removing a deputy president ni kuri njira igiri cia kuruta deputy president under article 144 and 145 of the constitution ya berere ne agiroro atwike his incapacitated dai na capacity na maybe uhoro wa mental grounds aroro onekane meshiria make mena gathina hii process hiyo ilikuwa yaga one quarter of the members of parliament mahituke motion hiyo yoke votero bunge etwaro kwi chief justice a constitute committee iri gwikira kina madagitari moke mamurore mamenye kana uri hiana koguo kwina ya article 144 kwina article 145 impeachment process neria iroraga kana mundu ni athi against constitution ya Kenya na conduct ya public servant kana mutongoria wothe including the deputy president yes mitugo na kana responsibilities cia mutongoria they are defined well in chapter 6 of the constitution agikorwo kwina grounds cia gross misconduct nicio cingituma korwo ni arathengio gito-ini gross violation of the constitution maundu ta macio ngucokeria ngwiri atiriri kama wa Kang'ethe witu ira ndiratindire county ya Kirinyaga igongona inene muno turetitwo ni governor Anne Waiguru mutumia nyendete muno mutumia uguthi hanene na ni ndauga ni guthi hanene ndikanje kuhurwo ninge president ndakahurire anjuria ugani ni arathi hanene kayo raheana giti giakwa iti ciothe kinagia president ni open iti ciothe kina cia ma minister ni open kugwera mundu ni guthi hanene ni open hedi ya githurano no kuida riri ni cia appointment ri ni open anytime gitike appointment no president kweheria na gwikira ona itaharia to na kwira mundu ni guthi hanene ri dina define time dina kwira ni rucio kana ni okay ona muciari ni eraga mwana wakwa ni ugathi hanene na muciari uteraga mwana wake ni guthi hanene ri ti muciari urendera mwana wake we ira Kirinyaga ndatinda county ya Kirinyaga ri ndinagio opportunity ya guthie bunge tondu ndirakiumire county ya Kirinyaga turari kukina na mama waida ogwo ne kuga koguo ndinagio opportunity ya guthie bunge so far so good ri ndingekwira kana ni nyonete signatures icio cigicaino no ria njui ri ni njiguite ni cicainito haya ate eterera ni njiguite ni cicainito okay wakere ri maundu maria mutoi ri signature cicainito cigana ona ni ndu cicinito cigana mutue mover wa motion ona ni ndu mover wa motion ni riku
Wagatatu ri ndiramenya the grounds of impeachment. No ndauma haha ri ni ndirenda kuhitukira ku bunge. Thie ndore grounds, thie njuriririe no ni haha racaino. Ndathie ri hari utana caina ri no nginya umenye uracainira ki. Ndugakorwo ni riri impeachment motion ya minister kana ni impeachment motion ya PS no nginya thomete ndathie ndathoma haria nikiri the second thing kwenda kumenya move wa motion ni uriku ahe grounds ndaigwa grounds ni cira violate ni cira meet the threshold data mu Kenya wagiriire guteithiriria gu protect signature ni gusaina ndaigwa grounds citira meet the threshold data mu Kenya guwa ici grounds citira meet the threshold tigusaina koguo nie my decision to sign yes and my decision to sign kama ngorore thiini wa maito ndegere based on uhoro wa kirima I am beyond tribal politics no anyita ni decision yako riria rinturi aikatago andu othe mugite ni mundu wa Miru ni mundu wa kirima I said I will stand with the Kenyan voters thaici kurigana uria uwiri na uria wiguite ri na uria wonete na uthomete na uwiri gathe wa Gachagua deputy president ri nderetio ingireho thiini wa bunge ri Mheshimiwa wa Betty Maina kuma Murang'a ri ungiuga ainuke kana ndakainuke ndakwira atiriri Kamau we kanacha kindu kiria kingituma njuge kana kanacha kanasa egocokio ni riri grounds kanacha grounds ndakwira atiriri grounds ndowe maundu mari arero ekete he maundu mathiaga na mbere maingi itowe ndu iguete mari arero acha kama umwe ni muhuna guku ni maria mangika let me tell you something so far na maria wiguete ri ungivote yes kana no teterera ngui abe hoyaja ya kanacha na maria wiguete nginya hau tukinya kama ni gwetekera gucokeria tondu ndinoka haha udindike guhe anja ri urenda kuigwa ndirakwira anja dai kuhe option kanacha ndakwira tirita kama mutongore ta Kamau he kindu gitago grounds of impeachment nginya hau uria wiguete ri nderetio yoka he maundu maingi kama utoe kana itoe to turerirwo roka in 2 weeks time we kama asa 2 weeks no na time ndoi kugo ni ungeroria kurandikiro mitandao in 2 weeks time na watu ndramenya ona wakiwa ndramenya ni riko kana no kare guhe uhoro rani ni ikare huori nyamu iyo ri ikare huori etera guhe uhoro nini mubunge tuhe uhoro signature cio yo ri cegirwo gukinya 117 cio to cigana nginya riu ni we niwe wanjira 242 dinahota kugura ngathiti tondu rarikire na ndusainete na ndisainete good koguo no cingiheka na cinyihe ciarehwo bunge ri tondu aya maroya ri githi matiketo itwaraga bunge githi matio hetwo itumi cia matio kira marasainira cio yari citwaragirwo speaker ititabunge no anyita speaker niwe wagiriire ku evaluate grounds icio onekana motion iyo ni agiriiro guka bunge kana ndiagiriiro guka bunge yoka bunge ri gutaririe ri the Parliament of Kenya National Assembly did na mandate ya kuimpeach deputy president irio na mandate ya kuhitukia motion iyo yuge ni manitwarora grounds icio ni twaci discuss ni twaci debate na kuringana na uria twaciona ri I feel that the grounds ni shira meet the threshold kana according to me I feel the grounds that they don't meet ne hodirage kuria atiriri ground icio cioka ri wo kuga ni iramiti kana itiramiti ndacithikiriria ri ugiciguite Kamau no no gumotindikaga andu mugatindika andu no horo wa finance bill mutathomete wega mugituma Kenya yothe yabururuke ni kuheana uhoro uri kiuria kihuthu ndagucokeria no nyite kiuria atiriri anja na igiri ndathoma grounds ndona ni ciramiti threshold iri ngavoti ta mu Kenya njuge ainuke no anyita na ndiraria ndi sufa na ndiraria ndi screen ne ngimenya ni ndirathikiririo ni Kenya yothe ona ke no ngoro ni arathikiriria ndathoma grounds ndaigwa citiramiti impeachment ri digavoti no dikamurora ta Gachagua akirima no nyite uguo ndakwira riria rinturio kire bunge ri nigetha tuhituke mission yake thii ku committee-ini ri twageririe kuheo party position kiuga ni kuri stakeholders position na ngedify leader of majority Kimani wa Ichung'wa ngimwira ngorugama na murimi wa Kenya na nguvoti ainuke twavotaga motion yithie na mbere ona ngiacokire committee ingiacokire ndaugaga rinturio inuke koguo ni ndigaikia kura ati ndi wa kirima ogororenda ati tuthake siasa cia kirima haha icio nicio cikitie andu mutaro na ngwire atiriri ona igiuga ndekuinuka na grounds ciake ni cikinyanirie ri ona tunyitane bunge othe kirima tuge ndekuinuka ri we only 63 niguo and he needs how many
koguo ri in fact ura kama ungireka ri ti kundindika uri ungireka ri ni kuhunjia message ya thayo ya kuonania inyuĩ mukoretwo na tiwe andu aria makoretwo magicogera na makiongerera bara maguta ri mero mafunguze maguta nigetha andu mororoie ngoro tondu gwakinya kuria ni gwikia kura angikorwo tha ici ni 242 cirabatarikana na niwe wanjira cirabatarikana kau nigetha tuhumuke tugicokereria andika kiuria kiu ni ndona wina karamu kega muno Deputy President Rigathi wa Gachagua miaka iri kuma twa muthurari ni arutĩire kirima wira kana ndarutĩire ari undu aguteithĩtie naguo we wita umenire po account ya Murang'a ndukambe hasa ni gucokeria tutanathie buriki ni gucokia maundu ongoro urenda tucokie horo wa social kana ni athiete harambe ciganona kana mathiko maiganona ri ni ndimunete no maundu angikorwo muingi wa Murang'a angikorwo barabara ya mau ndirikite ona president ni ndimwiraga wira wake ngamuginji everything that the president has done successfully unyite thokwere yothe president athondekete successfully barabara yothe Ndindi-Nyoro athondekete successfully as far as the deputy president is the deputy president of Kenya, of the Republic of Kenya, success yothe kana credit yothe gihe president ona akiahero hau no nyita koguo nie nguga thirikari ya Kenya Kwanza tondu so far so good ni njui ni rutite wira ni njui ni marutite wira however ongoro urenda kumita ino horo impeachment ndirareho ni undu wa development ni undu wa code kana uhoro wa mundu kiumbe na mitugo yake take kiumbe na nikio ndakwira ndiramithie through no ndamithie through Kamau nie warona Beti wa Maina Jerry na ni wiguite Jerry na Kamero ni ndire wa gubanga bango ona munene wa bururi niwe ni ndire wa gubanga bango ni ndire wa kura guthiago right kana left ni ndire na meciria makwa makinyaniru na decision iria ngamiki ni ndire comedian kuguo ni ndire ndigweka decision ya gugukenia ni decision iria ngeka ni iria ngore yakwa na thamiri yakwa na conscience yakwa iranjira I will make a decision that I will never regret for the rest of my life ndukarwa maendeleo Rigathi wa Gachagua ni umwe ta mundu kikiria okay muno by the ona niokite kigumo ananjika maundu maingi mega na ananjika maundu maingi muru kuguo ni ndimuyo uguo haya na maure ndukende gukinyira maundu macio moru tondu maundu macio moru tungimeka ri no mugatindika andu haha mugakorwo one side story kana one sided story no nguri atiriri mari neta mutumia muritu ona ungitura uhithite ri thutha wa mieri kenda mwana ni akono kana ni rigatenguo haya reherai Beti unywa kero cine nyuaga kahua kena sukari kana gatare kena gasukari kanini muno asa kongera gasukari haya reherai Beti kahua kahana ngogoyo turacokereria tuna mheshimiwa Beti Maina sawa kuma kuri account ya Murang'a twacokereria ni ngurora muingi uroiga atia twacoka rĩera-inĩ kwa ndagĩka nini tutirihe direct ino ya uteti na utongoria mwiroreri studio tuna mheshimiwa Beti Maina kuma kuri account ya Murang'a Beti sawa niguo makoragwo makijira SMS nyingi muno ciukite ndirega kuna SMS ta ici mheshimiwa kionereria ki ati direct ino ni rerorerwo muno ni andu mari thiini wa bururi ona nja ya bururi ni mararumirira uria nie nawe turaria ciuria iria ndirakuria kuma kureo na uria uracicokia reke tucoke haria ha Deputy President na wira wake amuhe mundu wa njira inyua bunge thitinywe mufangaga budget na kigiothe Rigathi wa Gachagua arokira hana Mau Road road ogoro hatiri handu arokira hatiri na thina tondu na budget ine na ni gukorwo igithie na mbere ni turekirire 5 billion igitukirio 5 billion na njokire mheshimiwa Ndindi-Nyoro ngatho chairman wa budget tondu gikorwo let me first say MPs niyo mahitukagia budget ni tuhitukagia budget but part of the budget ikoragwo umite kwa executive nigetha educate mundu ucio yuma kwa executive through the executive ministry makarehera committees of parliament ministry karehera committees cia bunge budget yao mendekithia mao makamirora maka interrogate makoria ciuria
nä hingo ä ngä nä mwetä mirioni 200 cia barabara ä no nä mwätä ingä igä na må gä te mwaheo 50 nä må gå korwo må kä rä kä rä ria koguo må ndå å cio uga deputy president na budget mokanä ire atä rä ndä må cokerie ndä mwä re atä rä rä budget ä koragwo mä te kuma kwä executive ä goka ä ka interrogate nä committees nä getha ä twarwo kwä kamĩtĩ ya budget ĩrĩa ĩkoragwo ikarĩrwo gĩtĩ nĩ mheshimiwa Ndĩnyũrũ nĩgetha mbunge ĩũke hĩtũkie koguo rĩ mũndũ ũcio no athoma kaũndũ na andũ nĩkĩo na no wega tũranagie tondũ andũ aitũ makoretwo makĩũria ciũria matarĩ na ũmenyo kana magakorwo matarĩ information tũgakoragwo tũkĩmatarĩria makamenyaga atĩrĩrĩ tondũ deputy president nĩ akoragwo agĩtia committees na nĩ wĩiguaga agĩtarĩria wega cia executive rĩ hau nĩho maũndũ maingĩ makoragwo magĩcungĩrwo no ũkoragwo gĩcungĩrĩro-inĩ kĩa ũhoro koguo maũndũ macungĩrwo hau rĩ magĩthiĩ executive rĩu the whole cabinet rĩ nĩgetha mekwo atĩa tũreherwo ta mbunge ithuĩ nĩ kũhĩtũkia tũhĩtũkagia kũringana na ũrĩa twareherwo. Haya, tareke ngũrie atĩrĩrĩ mheshimiwa Betty Maina ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wĩ kuo na kana nĩ ũhoro ũtarĩ kuo na ndĩrakũrigwo tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa mbunge wĩ mũtongoria witũ nĩ ũndũ wĩho kana ndũrĩ ho wa atĩ kwĩna mũbango kwĩna njama ya kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wĩho kana nĩ ũndũ ũtarĩ ho na angĩkorwo ũndũ ũyũ wĩho rĩ tondũ nĩ wega andũ aya aitũ makĩmenye tondũ nĩ marakĩũria ciũria nyingĩ mũno na tũkĩrehe ndeto ici nĩ andũ gũtũũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ Gachagua arorio kĩũria kĩu nĩ ndorio nĩ maitũ anjũria nĩkĩ Nairobi tũraigua Gachagua nĩkĩ ekĩte nĩkĩ arorio angĩkorwo ũndũ ũyũ wĩho rĩ we wĩ mwena ũrĩkũ angĩkorwo ũndũ ũyũ ndũrĩ ho rĩ Betty Maina mwena ũrĩkũ ũguo tu Kamau rĩ ukwenda njokie kiuria kiu ta mutongoria kana ta muteti njokeria na njĩra ĩrĩa ũkuona yagĩrĩire wenda ngũcokeria ta muteti ona wenda kũngũma hasa umuthi ndiragũkũma ngũcokeria ngũria atĩrĩrĩ Kamau wenda ngũcokeria ta muteti rĩ nĩ ngũgũcokeria ta muteti njuge ũhoro ũcio tũkoretwo tũkĩigua na gũkũ TV-inĩ na radio-inĩ na ndiũĩ wega na nĩ ũkũmĩkua ta njai no wenda ngũcokeria ta mutongoria rĩ tondũ information is power rĩ ngũgũcokeria ta mutongoria na ndagũcokeria ta mutongoria rĩ nawe ũgathikĩrĩria points ciakwa ta mutongoria ũhoro ũyũ wa impeach deputy president rĩ ti mũhuhu na no wega njĩre andũ nĩgetha andũ mamenye ma tondũ ndĩ mutongoria nĩ ũhoro wĩho na ũhoro ũyũ ũraigua atĩ ngathĩti-inĩ kwĩna signature 242 rĩ ũguo wa njĩra rĩ nĩ njũĩ nĩ kuetwo signatures no ndagũcokeria wega ta mutongoria ndakwĩra atĩrĩrĩ ira ndirarĩ mbunge ira ndirarĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga koguo niĩ ndirĩ ndĩrathiĩ ngahota kuona signature nga verify nĩ cigana na ndirĩ ndĩrahota gũthoma grounds cia impeachment ngamenya grounds nĩ irĩkũ tondũ Kamau rĩ he maũndũ maingĩ mangĩkorwo hatirĩ no ngũria atĩrĩrĩ he maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ maingĩ njũĩ kana maingĩ itoĩ koguo rĩ no thiĩ ndakinya harĩa grounds-inĩ rĩ ngore hena violation ya constitution maũndũ itaramenyaga no anyita na no thiĩ harĩa ndarora rĩ nyone the only political reasons no anyita koguo niĩ signature yakwa gwĩkĩra rĩ niĩ ndingĩrũgama haha ndĩhũre gĩthũri njuge ndingĩkĩra signature na nĩ ngwenda clarify ũguo na ndĩitũrũre ngoro yakwa wa kerĩ ndingĩrũgama haha njuge niĩ ndingĩ impeach mũndũ one ngwĩrire National Assembly ndĩrĩ na powers cia ku impeach nĩ kũhĩtũkia motion ya impeachment however Kamau ta mutongoria tondũ ndakwĩra ingĩenda kwaria ta mũtetiri no njuge atĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩũka impeach deputy president kana niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩũka njage ku impeach deputy president no ngũgũcokeria ngwĩre atĩ ta mutongoria ingĩthiĩ thome grounds ici njigwe nĩ political no kũrĩkania na ũhoro ũcio ingĩthiĩ thome hena violation ya constitution itũ na ndĩ mũndũ mutongoria njugĩte nĩ gũteithĩrĩria kũgitĩra constitution itũ ingĩriganĩrwo nĩ maũndũ maya mangĩ mothe mwendaga kwaria ma ũkabira nyambe njuge Kenya mbere. Okay, so far hena violation ya constitution kũringana ũrĩa wonete mĩgendere ya deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Kamau ndagũcokeria ndakwĩra atĩrĩrĩ tarĩu deputy president agĩkorwo nĩ araringĩte mũndũ ruhi irarĩ na niĩ ndirarĩ ho na ndionete rĩ ũgweterera ũkona ũgweterera ngona fair enough hena gĩoko kĩramũhũthĩra andũ a Mount Kenya either kũmũgayũkania na njĩra ya mbeca kana njĩra ya ũteti ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ tukaigua Mount Kenya East Mount Kenya West ũndũ ũmwe na kũhũra Rigathĩ wa Gachagua hena mũnjuga Kamau ngũcokeria atĩrĩrĩ
na ngwiciria cio ino yaku irabatara mathaa meri na Ngai agakuheaga patience ya guthikiriria gucokeiria atiriri bara deputy president ri ti bara iria atongoria makoretwo makirua ri ti bara matindikitwo ni mundu tondu reke njokie gioko kiria mungienda kwaria horo wakio kiguru ria deputy president no gaguoko gwa president ni tutige kugaga gioko ni njiguaga andu moka makeyugithie gioko just hit the nail on the head muge president no akorwo igirire njugi atiriri maita maingi deputy president anakorwo akirwa na njumbe tondu ni akoretwo akirwa na njumbe maita maingiri president no kamagai maundu mamwe ni very personal madu na ni very sensitive tutingihota kumariria haha no nguhe example kama ndigokwira ni senator wako no ngukwira ni senator murata wake warutite wira thirikari ni tene akirugamirio kuriho mbeca ciake hindi ya Uhuru president our former president senator ucio ni athire gwi deputy president akimwira ni ndaregire kuriho ni tondu wa siasa na niyo kesi wega ni tondu wa siasa iria ciarikuo ni ndare watangatanga riria andu othe makiuga Jibiri his expectation yari tondu ni murata wake ri ni kuga riho no we niwe wahurire PS thimo kiuga ndakariho senator ucio ni gutahwa ratahago tomwira thio ariera munene wa bururi akuga atiri ni ndingihota kwari na munene wa bururi tondu ni ngoretwo ngitindika Mount Kenya ikorona kiama kiayo kugo ni ndiramuconoke no muconoke finally tona ni egutahori ithu ni twaririe na munene wa bururi na ndikuga ni senator wako munene wa bururi ona ni kumu hakuhe amuru gukirira muragia ungikorwo ati uragerera mathina na ndorouga akirotha ingia siasa wa mbere ni watwikirie kura ni wekirie thirikari yakwa kura campaign thengia maundu macio mothe thengia kinorata ici ni wira warutire na tutire na right ya kuhinyiriria mu Kenya tugende kuriho arutite wira koguo maundu Kamau maundu mara important ya ndani uhika ndo nda guthikiriria maundu ta macio ri ni mondakwira na asati matha mutiendaga twarie manigetha andu maikarage na one sided story maundu ta macio ri ni matumite andu makoro makirwa na deputy president ukaigwa atiriri mundu toy wahinyiririo ni gutahwa tahagori mundu uyo na wamwira mundu uyu ni wa Kirima ni mundu wa ori aranyita atia ni mundu wa Kirima na riria atahago uyu na niwe wahurite thimu ndakari uyu niwe wingire reke go example na hakwa Kamau it happened 2 weeks ago na njuge ndi haha mbere ya Ngai ngihurira president ngimwira ni gweko maandamano kundu gwitagwo Kanguno mashani ngimuhurira thimu handu huria deputy denarite ya kuhurira minister denarite ya kuhurira president denarite na ya kuhurira governor da asa darugire reke gucokie na thutha darugire mubunge wa Mathioya kiruga governor tondu renda kuonania uria daruganire kiruga minister Oparanya kiruga deputy president kihurira president ndagi gutariria uria ndakirugiria andu acio kihurira president kimwira atiriri kwina thina wa kahua na tondu tutuina na CS Oparanya ni hindi araingirire I would really want the CS to come and intervene tondu niwe CS wa cooperative na kiria andu mararuira ri ni society ya cooperative koguo kiria ndendaga ri ni introduction president akijira atiriri ni gugutumira CS Oparanya o uwo wehoya muthi mukaruta wira ucio nake andu mahuragira president kaingi niki president ono ngiririkana hindi ya our former retired president ri abunge mathiaga Karen makiria uria mathiaga State House tondu ni ari uria koragwo niyo ikwaraniria na atongoria na niyo guikarania na atongoria muthenya uria atumire Oparanya ri me cabinet nya kiraga Oparanya no nginyo thi na mbere na kuruta wira waku na cabinet secretary yo no na makigwa na tarucio ni ukaroka Muranga uthi kuria Mathioya mundu uria wa demobilize ni deputy president juge na jiwe o Ngai akijiguaga akimudemobilize akimwira ndukana thi maundu makirima ndungihota maundu maya makirima matahotagwo ni mundu ngi no yo hotagari ni muturenda atiriri kuna apna juge atiriri Kamau tondu no wega tutaranage ni ageririe kumudemobilize it took the effort of the president kumumobilize riki mucemanio ucio wari muru muno Kenya tuteithirie tugika a successful meeting wige gwoko thi gutaririe no ngikwira ri thaici kwina andu thaici kwina andu anana thiini na mundu no athi kumacerera kuria Lang'ata kuria Murang'a prisons andu anana manyitiro tutii no amahete tuhio na gutire mugiko no nguhe maritwa mumite othe Kitengela na no mundu wa Inoro wa media ni
Victor Kennedy no athia verify tulia kia mwisho koguo tumaundu tu twa kuhurithanagia atongoria ku demobilize ni tutumite atongoria ingi marege gukiri mwena wa deputy president. Okay, haya ni twakeigua aingi mutikire mwana wake wa mwisho nigetha turikie ri undu uyu ndake mwetu undu uyu ni guteithia community yanyu kana kumithukiria o kumithukiria riri atongoria mutararia na mugambo mutari hamwe na ni kuhinga turahinga njokeria tu na seconds ate na ndirakuria ciuria horeire tiganewe siasa cia community ni turacithukirie. Okay, o riria tugwitikira mundu mwe arugamite mbere ya deputy president auge Ruto must go maita matano. Siasa cia community ni turacithukirie o riria twanjiriire ku intimidate president na ngauga atiriri we mutumia ungikorwo ni urahandite na ni hindi ya magetha ri ndungiuma mucii hindi ya magetha ungikiririria uteithike ni magetha tondu gutiri undu munene twikito tarurire ni thirikari ni bara citu imaginative tukoretwo tukirwa njugi atiriri siasa cia ruriri as per now twarega kurekebisha turorete opposition kiria twagiriro gwikari ni kurekebisha na njugi atiriri kwina mathina maingi mekuo no gutiri thina wa dawa ya Panadol uguthinjo ongoro thikiriria ongoro ndwari iria twinayo iranyuo Panadol tutiguthinja no ngoro ndwari iria twinayo ni ya guthinja tutikuhe Panadol. We will not offer painkillers to problems that need surgical solutions. Na ndumiriri iria ndirenda ukuwe umuthiri we will not offer painkillers to challenges or to problems that need surgical intervention. Aya, asante, thegio mheshimiwa. Ndio ndirenda kuwe. Thegio reke tukinye hau, reke nderetio ikinye hau, no nawe tondu nurenda guthikiririo ri, nawe please ugagithikagiriria aria angi maoni mao na magikuria ciuria mheshimiwa tondu bururi uyu tuguturania na gutiana. Athaisa asante sana. Asante sana. Atiriria Israeli. Hederia Israeli manyitito migwate aria manyitite mameraga tuinire inyimbo iria